Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ Saturday njega ya gũcemania, ya kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya twĩ presence-inĩ ya Ngai, tũkĩrora maũndũ marĩa Ngai akoretwo agĩtũruta na maũndũ marĩa Ngai akoretwo agĩka o tũgĩtwaranaga nake na tũkĩhokaga ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario, ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Topic itũ ĩkoretwo ĩrĩ imenyithia cia mahinda. Ngai nĩ aheanaga imenyithia cia kuonithania maũndũ marĩa areka ona mawĩko make thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ngai ndatigaga ciana ciake itarĩ na imenyithia, na nĩkĩo tũkoretwo twĩna ũrutani ũyũ wa imenyithia cia mahinda. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha akuonithie eho, hena ũndũ areka, ndũrĩ wika, na presence yake nĩ ĩratwarana hamwe nawe. Nĩ wega mũno kũgĩa na imenyithia ici nĩgetha ũthiĩ na mbere gweterera, ũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, na ũthiĩ na mbere kũmenya atĩ Ngai ndagũtigĩte ũtarĩ na mũteithia. Ona ũgĩthiĩ thabarĩ nĩ ũkenaga handũ ona ga sign post gakonia atĩrĩrĩ, haiya, ndĩrĩ o bara ĩrĩa njega, I am still on the right way. Ũkona kangĩ gakwĩra ĩ Nairobi is 100 kilometers away, kana gagakwĩra kũndũ kũna ũgũthiĩ ũtani ũũ, ũgakora junction, ũgakora ĩno ĩrakwĩra ũthiĩ na gũkũ. Ũguo noguo nake Ngai atongoragia ciana ciake. Ũkinyaga handũ ũkarigwo ngũthiĩ mwena ũrĩkũ, no Ngai agoka thĩinĩ wa wĩhokeku wake agakuonithia njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgera. Nĩ kũrĩ maũndũ matano tũkoretwo tũkĩona kiumia kĩu gĩ gĩothe, na nĩmo ndĩrenda twĩke summary mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ wa mbere, nĩ tuonire atĩ Jesu nĩ erire arutwo ake kinya rĩrĩa mahinda ma mũico magakuhĩrĩria nĩ akamahe signs, kana nĩ akamahe imenyithia cia kũmenya mahinda macio nĩ makinya. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno merire. Nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara, njũkanĩrĩro, nĩ ũhoro wa ng'aragu, ũhoro wa maũndũ ngũrani ngũrani. Rĩrĩa maũndũ macio mũkamona rĩ, mumenye no ta mũkũyũ atĩ rĩrĩa waruta mahũa, rĩrĩa waruta kĩro, mũkamenya kĩ kahinda kaguo ga gũciara nĩ gakinya. Rĩu na ithuĩ tuona maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire rĩ, tũkamenya atĩ intervention yake, tondũ amerire rĩrĩa mũkona maũndũ macio mũmenye ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. No ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ Ngai kuonekana thĩinĩ wa maũndũ marĩa matwĩgiĩ tũhana ta andũ. Na nĩ ndĩramenya we nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũratrust Ngai akwambararie na akuonekanĩre mwaka ũyũ. Aragĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ imenyithia Ngai akũheaga. Ona wona imenyithia icio ũkamenya atĩrĩ, kahinda gaku ga gũcererwo nĩ Ngai kana ka Ngai gũkwambararia nĩ gakinya. Na maita maingĩ onekanaga rĩrĩa maũndũ me mathũku. Hau aramera atĩrĩ, maũndũ magakorwo mathũkĩte atĩ matukũ macio matangĩnyihio, gũtirĩ mũndũ ũkahonoka, no harĩ inyuĩ rĩ, ambarĩrĩai maitho manyu tondũ ũhonokio wanyu nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai ndatigaga ciana ciake itarĩ na sign. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuonete nĩ atĩrĩrĩ, Jesu amerire atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ kũ predict seasons, mwaigua heho mũkamenya anga ũmũthĩ nĩ gũkwara, mwona rũhuho mũkamenya nĩ gũkura. Rĩu maũndũ macio makĩhapenire, nĩkĩ gĩtũmaga inyuĩ mũti understandaga sign iria Ngai amũhete cia mahinda marĩa mũrahĩtũkĩra? Nĩ Jesu oririe arutwo ake ũguo. Nĩ kũrĩ mahinda tũhĩtũkagĩra na Ngai nĩ atũheaga sign. Ngai agatũhe sign cia mũthemba mũna. Ta rĩu gwĩ season ngoretwo ngĩthiĩ through, then all of a sudden ira ndĩrahũrĩrwo thimũ, and to me ndarora maũndũ ngona atĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai e about to do. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai eharĩirie gwĩka. Ũguo noguo gũthiaga ũkarealize atĩ maũndũ marawakaga nĩ makinya handũ matirathiĩ na mbere. He ũndũ Ngai arakwĩra no we ndũrathikĩrĩria, ũgathiĩ na mbere kũringaringa mũrango, mũrango ũraringaga rĩmwe ũkahingũka, rĩu no nginya ũringaringe several nĩgetha ũhingũke. Ũkaga kũ understand the sign of the time. Inyuĩ mwĩ ciana cia Isiraeli, mwĩ werũ-inĩ for 40 years, mũgakĩra Kanani, mũkona mana nĩ mathira, mũkona ta Ngai amũtiganĩria, mũkaga kũ understand the signs of the time. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku magũkuonithia atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjia, ndĩ about nĩ waingĩra season njerũ, hena ũndũ mwerũ ndĩreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana ndĩ hakuhĩ gwĩka ũndũ mũna, kana we ũtwarithagia maũndũ mothe all the same? Ngai ndekaga maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake atekũmahe signs. Actually, nĩ prophet Amos oigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga atarithirĩire ndungata ciake. Na reke ngwĩre, my brother na my sister, kinya maũndũ marĩa Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ akũheaga signs. Signs ithiaga mbere. Wona signs icio ũkamenya he ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. My brother, my sister, what are the signs of the time iria Ngai akũhete? Principle ya gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya mahinda maku rĩrĩa makinya. Nĩ tũmecaga maita maingĩ, na tũmecaga nĩ tondũ wa kĩ? Tũgeka maũndũ mbere ya Ngai, kana tũgeka maũndũ mbere ya season ĩrĩa Ngai ekĩte atĩa, ĩrĩa appointĩte. Jesu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno eragwo eke, na ũkauga atĩrĩ, ndigwĩka ũndũ ũcio, kahinda gakwa ti gakinyu. My brother, my sister, we nĩ ũmenyaga kahinda gaku gakinya, kana mahinda mothe to you they are okay? Ngai arutaga maũndũ kana arutaga wĩra wake na seasons na times. We nĩ understandaga times na seasons iria Ngai arakũhĩtũkĩria, kana we all the days are the same? Ririkana ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ombire, and especially after the flood, augire atĩ o ta ũrĩa tĩgũtũra, noguo imera na mahinda megũtũra. Ũguo Ngai ekaga maũndũ make na mahinda na season. We nĩ understandaga waingĩra a different season, eh, wĩra ũraruta na gĩkeno, rĩu nĩũraigua nĩ ũranoga ũkĩũruta, ũkaga kũ understand season ĩyo nĩ yathira. Mũndũ mũratwaranaga wega nake ta Jakubu na Labani, all of a sudden attitude ũgacenjia, ũkaga kũ understand season ĩyo nĩ yathira. Nĩ understandaga time yaku, kana mahinda maku mothe makoragwo marĩ the same? Na principle ya kana ĩrĩa tuonire atĩrĩrĩ, nĩ okay kwĩra Ngai akũhe kĩmenyithia. Nĩ Daudi waugire, "Mwathani, he kĩmenyithia kĩa wendo, kĩa wega waku, nyonithia kĩmenyithia kĩa nĩgetha thũ ciakwa cione na nĩgetha ndigatuĩke wa gũconorithio." Nĩ wega kwĩra Mwathani, "Nyonithia kĩmenyithia. Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra. Nyonithia kĩmenyithia atĩ wĩ hamwe na niĩ. Nyonithia kĩmenyithia atĩ ũyũ nĩ wendi waku." Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai, na nĩ wega kwĩraga Ngai akũhe kĩmenyithia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai erire mũthamaki fulani wa Juda, akĩmwĩra, "Njĩtia kĩmenyithia." Tũthome kũrĩa Isaia 7 mũraini wa 10 rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Ahazu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Wĩĩtĩrie kĩmenyithia he Jehova Ngai waku, kiume kũndũ kũrĩa kũriku mũno kana igũrũ matu-inĩ." No rĩrĩ, Ahazi akiuga atĩrĩ, "Ndiĩtia kana ngerie Jehova ona atĩa." Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, "Ta thikĩrĩria, inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, anga nĩ mũkuona taarĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake? Mwathani we mwene nĩ akamũhe kĩmenyithia: atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa ihu, aciare kahĩĩ, agatue Imanueli." Ĩyo nĩ ndĩramenya nĩ message twĩ hĩndĩ ya Christmas, no message ĩyo ĩkĩheanwo yambĩrĩirio na atĩrĩrĩ, ĩtia Ngai kĩmenyithia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra nĩ ũrenda kũmenya atĩ Ngai nĩ ekũwĩka? Mũthamaki ũyũ agianaga na athamaki arĩa marĩ na hinya mũno, mamũgiaga na nĩ arigagwo, "Mwathani, nĩ ngũhonoka?" Nĩkĩo Isaia athire akĩra, "Ndũgĩtia Ngai kĩmenyithia." Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ arakwĩra mwĩtie kĩmenyithia atĩ season ĩyo nĩ ĩgũthira? Nĩ season ya mũrimũ, "Mwathani, he kĩmenyithia atĩ nĩ season ĩyo nĩ ĩgũthira." Rĩrĩa Hezekia arĩ mũrwaru, Ngai Isaia athiĩ erire mũthamaki akĩmwĩra, "Ndũgĩtie Ngai kĩmenyithia." Nake Isaia akĩmwĩra, "Nĩguo nĩwetia kĩmenyithia, nĩ riũa rĩgũcoka mbere kana rĩcoke na thutha?" Ndĩramenya nĩ ũthomaga maandĩko, ũhoro ũcio wanaũigua. Whatever season you are going through, Ngai nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, "Njĩtia kĩmenyithia, njĩtia kĩmenyithia atĩ maũndũ ma ciana ciaku nĩ makagĩrĩra, onokorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maritũ mũno." Ririkana hĩndĩ ndaritũhĩirwo nĩ maũndũ manene ndĩ mũno, ndĩ mwanake, na ndarĩ handũ ngĩrĩmia na ngĩra Mwathani, "He kĩmenyithia." Ĩ ndonaga ngari ikĩhĩtũka, ngĩra Mwathani, "He kĩmenyithia atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkandathima." Na nĩ ndĩraririkana Ngai nĩ aheire kĩmenyithia, onokorwo ndakĩrĩ mũnini na maũndũ mationekaga ta magatuĩka. No nĩ ndĩraririkana mĩaka mĩna mĩingĩ mũno yahĩtũka, ũtukũ ũmwe Ngai akĩrehere mbica ĩyo ya harĩa ndarĩmaga na ngĩmwĩra he kĩmenyithia, na akĩnjaririkana, "Nĩ wanjĩrire nĩ weka ũndũ mũna." Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩra Ngai akũhe kĩmenyithia, na matukũ magoka ona wĩ hakuhĩ kũriganĩrwo, ũririkane nĩ werire Ngai akũhe kĩmenyithia? Ũndũ wa mũico ũrĩa tũronire nĩ atĩ Ngai ekaga maũndũ time yake yakinya, when the time was fully come. Ona Jesu gũciarwo nĩ kũrĩ imenyithia nyingĩ mũno ciokire. Nĩ kwarĩ no rũgĩa njata, nĩ kwarĩ na shepherds, nĩ kwarĩ na cioneki nyingĩ mũno kana imenyithia nyingĩ mũno Ngai aheanire. No maandĩko matwĩraga when the time was fully come. Nĩ twathomire ũhoro ũcio thĩinĩ ibuku rĩa Galatians, rĩrĩa kahinda gakinyire nĩguo Jesu aciarirwo. Kĩama gĩaku, kwambarario gwaku, ũndũ ũcio ũrehoka Ngai nĩ ekũwĩka, na nĩkĩo ngwĩre Ngai nĩ akũhete science atĩ ũndũ ũcio nĩ ekũwĩka, no akawĩka rĩrĩa kahinda gake gagakinyanĩra. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩ tũtwarane na Ngai na twĩputi thĩinĩ wa time ya Ngai, nĩgetha eka ũndũ ũcio tũkaiga Mwathani nĩwe watwĩkĩra. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ, Ngai wa imenyithia, tondũ Ngai nĩ atũheaga imenyithia cia gũtuonia hena ũndũ areka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkwambĩrĩria topic njerũ next week. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũmĩrĩirie na agathiĩ na mbere gũkuonithia atĩ nĩwe gũkwambararia ona angĩkorwo kũroneka kũrĩ nduma. Ndũgakue ngoro, Ngai nĩwe gũkwambararia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania wĩ Ngai ũtũheaga imenyithia. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa imenyithia iria ũrahe my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Nĩ kũrĩ amwe marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mĩciĩ, na nĩ ũramahe imenyithia atĩ mũthenya ũmwe nĩ magakorwo na kwao, mũthenya ũmwe nĩ makanyita ciana na moko mao. Mwathani, thiĩ na mbere kũmahe ũhoro wa gũgweterera na gũgũcũthĩrĩria, na matikagĩe na nganja atĩ ũrĩa ũmerĩte nĩ gũkahinga, Mwathani, nĩ gũkahinga. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa imenyithia iria ũrathiĩ na mbere kũhe my brothers na my sisters. Nĩ ũtwarĩirie, nĩ ũtũmĩrĩire na nĩ ũtwakĩte. Gĩthiĩ na mbere gũtũhe grace ya gũgweterera na gũgũcũthĩrĩria ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona bũrũri witũ no ũratũhe imenyithia atĩ Mwathani ũraruta wĩra na maũndũ ma ciana ciaku no mekwagĩrĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ. My brother Patrick Mbũrũ, nĩ ndakuona wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Good morning mwĩna Karathi Halon, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Mwĩ kĩrathimo, nĩ ndĩmwendete, nĩ mũnjakaga na nĩ mũnyũmagĩrĩria. Mũgĩe na weekend ĩrathimĩtwo na iyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩmwendete na asante sana, thengiũ mũno.